Kamweru, happy new year. Jitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya cieko nĩ Liz Wangari nĩ wacurona gĩgũtarĩria na moko ũrĩa ndĩroiga tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa ithaa rĩmwe ria mohoro maria andĩkĩtwo mohoro matinda magethana namo na haha wona ndarũgama niho tũrĩrĩkĩrĩria tũikaire thĩ na governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata negoka nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ makonie county ya Murang'a. Andũ a Murang'a mwĩna kanya ga kũria governor wanyu ciũria, namba ya SMS nĩ 22488 na mũndũ wĩna yaka waruta Ken wa Mũthithi kana Njoro Pesa no amĩhũthĩre kũria governor Irũngũ Kang'ata kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩgetha tũigue governor na mĩbango ĩrĩkũ kũrĩ andũ a county ya Murang'a mwaka ũyũ mwerũ wa 2025. Rũgendo rũu ndakwĩra rwa ithaa rĩmwe nĩ rwambĩrĩria na rũkwambĩrĩria na njĩra ĩno. Marĩa tũkũharĩirie no rotha ithatũ. Commission ya inquiry report ĩrĩa twaheirwo nĩ mũndũ wetagwo Kirigira na ĩrĩa ĩngĩ twaheirwo nĩ mũndũ wetagwo Waki nĩ yatũteithirie rita rĩa mbere 2007 gũtwara mũndũ wetagwo William Ruto kũrĩa gwetagwo Hague. Abunge kũria thirikari ĩthugunde commission ya ũthuthuria wa ũnyitani mĩgwate. Yes, nimesamia wale wote ni abduct na kunipitishia through everything. Nimewasamia, imenitoka kwa roho, nimewachia tu Mwenyezi Mungu. I don't hold grudges. I'm just an upright man who forgives and forgets and leave it to God. Biri Mwangi ũrĩa ũranyitĩtwo mĩgwate kuga nĩ oheire arĩa maramũnyamaragia. Aciaria thukuru wa Mũguongo kũrũrũngana magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Na kwaga form 1 mwaka ũyũ gũtũngia onjoria hathara. Karibu sana mohoro-inĩ ma Inoro thaa ithatũ. Billy Mwangi ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ ka anake atano arĩa maranyitĩtwo mĩgwate mahinda matiganĩte mweri-inĩ wa Dithemba na mararekererio mũthenya wa ira nĩ arĩtie na andĩki a mohoro na kuga atĩ ona thengia wake kũhĩtũkĩrio moritũ atangĩhota gũtarĩria nĩ atherete ngoro na agatigĩra Ngai andũ arĩa maramũnyariraga. Billy ũrĩa nĩ wa kuma county ya Embu aramũkĩrirwo nĩ family yake mũthenya wa ira kwao mũciĩ na ũũ nĩ thutha wa kũrekererio nĩ andũ matoĩkaine kũrĩa maabitha a ũthuthuria a DCI maugĩte nĩ mararanĩria na anake aya nĩgetha mamenye kũrĩa mararĩ na arĩa maramanyitĩte mĩgwate. Ni abduct na kunipitishia through everything. Nimewasamea, imenitoka kwa roho, nimewachia tu Mwenyezi Mungu. I don't hold grudges. I'm just an upright man who forgives and forgets and leave it to God. And as the boy says, we don't hold grudge to those people who have betrayed this boy. We are just telling God awasamehe sababu wenye walifanya mambo isiyo mzuri, lakini tunawaombea pia hao na ninawaambia singetaka mtu mwingine aendee vile mimi nimeendea. I wouldn't want any other person to go through the stress I've gone through and my wife. Tunashukuru hata our government kwa kutuashiria mtoto wetu kama ni wao walikuwa nao, na tunasema hiyo let it be behind us. We forge forward. Wale walifanya hiyo kitendo tunawasamehe. Mwaho wa atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua
urenda guthondekwo komishoni ya mwanya ya guthuthuria unyitani migwate wa andu ethi na uhuthiri wa ruhonge rwa ugitiri gukinyaniria matanya ma thirikari ma kwagagia aria mena mirugamo itaratorana na ya President William Ruto. Waweru wa Nyambura niwe wina uhoro uyu makiria. Ndumiriri iria ikiritwo kirore ni atongoria 25 a bunge ya Senate na ya bururi aria manyitaga mbaru uria urari munini wa President Rigathi Gachagua itariirio uria unyitani migwate makiria wa andu aria mararuta thirikari mahitia wihiriirie na kuona honge cia ugitiri citire na macokio ma aria maratabania ciiko ici no uria ciratabanio. Batuni ya Rigathi riu irenda uthuthuria wa mwanya utabanio. We want an commission of inquiry tumenye bũrũri ũkũrorete tuthuthuria kwa tobia na haria kwa anake 90 moragirwo mweri wa June hĩndĩ ya kĩndũ gĩtagwo Gen Z demonstrations. Tucoke tume hau tuko mweri wa October hena anake makiria 15 manyitetwo amwe mararekirwo mũthenya wa ira. Commission ya inquiry no turahoya yana tuteithia ihinda ria hau kabere. Commission ya inquiry report ira twaheirwo ni mundu atagwo Kirigira na iria ingi twaheirwo ni mundu atagwo Waki ni yatuteithirie rita ria mbere 2007 gutwara mundu atagwo William Ruto kuria gwetagwo Hague. Uguo tungigia na commission ingi ituteithiririe yahota gututeithia tore yatuteithietie rita ria mbere ona gutuika ni kwakigire na thina hinda akiohirwo. Atongoria ya marenda uthuthuria wina kinyi utabanio iguru ria unyitani migwate waria marang'ethanira na thirikari uhuthiri wa honge cia ugitiri gukinyaniria mito ya uteti tharikira cia magongona meri maria meriga kuumboriri ni Rigathi Gachagua miena ya Limuru na Shamata itanya ria gucokia ikundi njekirire mukana ta kiria kia mungiki uheani wa kandarathi cia thirikari na njira ya kimenyano na wigwatiri wa migunda ya muingi undu uria Batuni ya Rigathi iraiga ati kinyanirio ni andu mena icoka thirikari-ini miena ya Gikumari, Dafifi na Naikuru. Tiga kugura ciana, tiga gucinyita migwate, tiga guciuraga tondu nayo uri muciari na wina ciana nona waku angiaga kuinuka muthenya ucio. Mwana wa President William Ruto angiaga kuinuka muthenya ta umuthi. Kungithondekwo Batuni nginya FBI ageretha akora US moke nigetha mateithiririe gwetha mwana ucio. O uria utangienda mwana waku akorwo atari mucii, tiga kunyita ciana ciene migwate. Itikira kurio ciuria tondu gutiri mundu akugerire mucio karugame giti ona ni andu nyandara manjoragia ciuria na makajita turukana nundu wa kuira na ndi buru matwaraga. Batuni ino enyitirire ati muthingiririo wayo wa kumbo gwa kamiti ya mwanya ya uthuthuria wa unyitani migwate ucungiririo ni itheru riria ndeto ino yothe itungitwo ni President William Ruto na honge cia ugitiri iria ciagirire kugitira a Kenya. Director of Criminal Investigation, that is DCI, has distanced himself from accountability, claiming ignorance regarding the perpetrators of these abductions. Similarly, the Inspector General of Police acknowledges the existence of these abductions, but absolves the police force from any responsibility by asserting a lack of knowledge about the individuals involved in these operations. Atongoria ya moritie a Kenya matikaregeria wirutiri wao hari gutindika ritana ria uigiririki na thirikari ria mathurire makiririkanio ati muthingiririo wa muthemba uyu niguo uracungiririe kurekererio kwa aria maranyititwo migwate na a Kenya marerwo ati marumirira barabara eno aria angi mari moko-ini ma anyitani migwate no maricama miruri ya riua ria wiyathi. Through the sovereign power vested to us by the Kenyan Constitution, we can stand together to hold the rogue government accountable for its actions. Let us continue to raise our voices in pursuit of justice and accountability for our country. Mwahuria ureyumba ta mung'ethaniro wa thirikari ya President William Ruto unyitirire ati muthingiririo ria urambiriria kuruta kahinda-ini gaka ni wa bata hari gutigirira ati wiyathi wa kwiyaria bururi-ini ni wagitirwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Hihi nĩ ũĩ no wohwo njera mĩaka ĩtakĩrĩte 10
kana uhurwo faini ya ciringi milioni 10 ni kwandika kana kunyagia ndeto cia maheni nenda-ini cia ukinyaniria wina muoroto wa guthukiria mundu ungiritwa ni kuringana na watho wa kuramata nenda cia ukinyaniria wa mwaka wa 2018 uria gitonga wa Wambui aratuthathaurira. Ona gũtuĩka Kenya makiria andũ ethĩ arĩa makoretwo makiambĩra thirikari njata ya mũng'ethanĩro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makiuga marahũthĩra wĩyathi wao wa kwĩyaria ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ gatiba marĩ ũgwati-inĩ wa kuna watho angĩkorwo nĩ mekũnyagia irumi ndũrũ na njino kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na kwagira kĩene wabici ndũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na watho wa bũrũri wa gũthũrima nenda gĩcunjĩ kĩa 22, mũndũ o wothe ũrandĩka kana kunyagia ndeto ya maheni ena muoroto wa kũhĩngĩca mũingĩ na njĩra ya kũmĩtua ya ma no ekore na mahĩtia na ahũrwo faini ya ciringi milioni 5 anyitwo mĩaka ĩtakĩrĩte 2 njera kana cierĩ. Nake mũndũ o wothe ũrandĩka na kunyagia ndeto cia maheni ena muoroto wa gũthũkĩria mũndũ ũngĩrĩtwa kurehe gĩthagathago kana gwĩkĩra andũ guoya ena mahĩtia na no ahũrwo faini ya ciringi milioni 5 ohwo njera mĩaka ĩtakĩrĩte 10 kana cierĩ. Igũrũ waguo mũkenya wothe wĩna mĩario mũbango meciria kana methugunda ma gĩkuo kuanjia kana kũguraria president ũrĩ gĩtĩ-inĩ na njĩra ya kwaria mĩario ĩno kwandĩka kana kũmĩcabithia ena ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari na no ekore akĩohwo maica kũringana na watho angĩkinyanĩria nĩonekana na mahĩtia macio nĩ igoti. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 33 gĩa gatiba ga bũrũri nĩ kĩhete ya Kenya wĩyathi wa kwĩyaria mũndũ ndabatiĩ kwĩyaria na njĩra ĩracongera ngũĩ kana mbara mĩario ya njino kana mĩario ya ũkabira kana ĩrathutũkania arĩa angĩ na mĩthingi ya irathi. Igũrũ waguo mũndũ ona agĩkenagĩrĩra wĩyathi ũyũ abatiĩ gũtĩa ihoto cia arĩa angĩ na etheme kũmathũkĩria rĩtwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Gĩkundi kĩa atumia matanyihire 30 magirĩrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika level 5 amwe kwa makĩria ya ihinda rĩa mĩeri 4 kuma rĩrĩa maheirwo ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ no makĩremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Amwe a atumia aya maremetwo nĩ kũrĩha thirĩ wa gatagatĩ ga ciringi 30,000 nginya ciringi 95,000 ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria kuma Thika. O kuma mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku amwe a atumia aya aciairĩ makoretwo magĩta mataneti ĩno ya Thika level 5 mũciĩ thutha wao gũtanahĩrwo na ciana no makĩremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ na ona thigũkũ mararĩrĩire o gũkũ wodi-inĩ hamwe na tũkenge twao. Ndĩ mũikari wa Kiambu, ndokire gũkũ November, ndokire kũgĩra mwana gũkũ medical, no nĩagire na complication agĩtwarwo natharĩ na twaheo discharge nĩtwaremirwo nĩ kũrĩha bill tondũ bill yarĩ haraihu. Rĩu thaa ici tũrehingĩrĩria gũkũ mwana nĩanenehire na tũtirĩ na bill nginya nĩtwagĩte mwĩhoko. Ciana nginya imwe nĩcikinyire kũrĩa no matirĩ kĩndũ mangĩrĩa. Bill ikakuwa kubwa after kudischargiwa na yangu pia ilikuwa kubwa juu ya kukaa huku sana. Najua since mwezi wa 9 nikalemelewa na bill na sina pesa ya kulipa na mamangu anaendanga kibarua, hata niko na sister mdogo anaingia shule na mamangu ajui atafanya aje juu niko hospitali. Atumia aya makĩrandũrwo gatagatĩ ga ciringi 30,000 na 95,000 makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmohera thirĩ ũyũ kana andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwĩyohora mĩnyororo ĩno. Tũbatiĩ tũkorwo twĩ mũciĩ thaa ici no tũtirĩ na mwĩhoko. Rĩu nginya maica gũkũ nĩ maritũ mũno. Matwĩrire tũrĩhe bill tondũ maugire tũrĩhe bill. Yani ũndũ ũrĩa tũngĩka thaa ici no tũrĩhire bill tuinũke. Nginya andũ aitũ nĩmanogirio nĩ ithuĩ matiũkaga gũtuona. Rĩu tũtirĩ nginya na ũrĩa tũngĩraise mbeca icio. Nĩmanogirio nĩ okorwo nĩ athuri matũrehire magĩtũte gũkũ. Tũtirĩ mwĩhoko, tũrahoya ũteithio. Maisha ya huku nayo tunapewa chakula kidogo ambayo ukienda kunyonyesha mtoto huwezi pata maziwa ya kunyonyesha mtoto. Watoto wetu wanatani yero na ndaiwa bill yangu ni 95,000 na ya mtoto ni 68,000. Amwe makiuga mena ciana ingĩ cibatiĩ gũcoka thukuru
no matingĩhota kũmacokia amu mohekete wodi-inĩ ĩno na matiũĩ makainũkĩra bamĩrĩ ciao rĩ. Kwĩna aciari gũkũ mabatiĩ gũgacokia ciana ciao thukuru na matiũĩ magacicokia atĩa. Tũrahoya ũteithio tondũ mwĩhoko witũ nĩ ũthirĩte. Matangi, naomba kama ungeweza kututoa, tuhurumie, ututoe. Hata watoto wetu wanagonjeka, tunaambiwa tununue dawa na tuna pesa. Kama mtoto wangu ni mgonjwa homa mwezi wa 8, sasa niko na miezi 4. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩrĩ thukuru icokereria mathomo macio tamu ya mbere mwaka ũyũ, arutwo a thukuru wa mũthingi wa Mũguongo ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Laikipia maikarĩte na wagagu thutha wa aciari ao kũrũrũngana makĩenda mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ athamio. Aciari aya marauga mũrũgamĩrĩri ũcio nĩ aremetwo kũigĩrĩrĩka na makamuorota nĩ kĩrĩa maroiga nĩ ũhũthĩri mũru wa indo cia thukuru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhagũka gwa gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ ũyũ na gĩkĩro kĩnene ma ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũyũ Peter Mwangi aratarĩria. Aciari aya maumũrũrũkĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ ũtongoria mũru wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Ũmũthĩ tugire twĩyumĩrie twĩna maũrũrũ maingĩ mũno gũkũ nĩ ũndũ wa mwarimũ mũnene ũkoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩa mwaka 11 na gũtirĩ ũndũ atũteithĩtie. Niĩ ndĩ mũciari wa cukuru eno na ndĩ neighbor wa cukuru eno haha, no rĩu niĩ tutaga ciana ciakwa haha ngatwara cukuru ya kũraihu gũthi gwetha gĩthomo. Rĩa mbere no cukuru mathomo marĩ thĩ biũ, koguo no cukuru nĩ arorwo headmaster arore mathomo. Performance ya hii shule iko chini kwa sababu hata mimi watoto wangu wameshasoma hapa na wameshaenda na wameenda university. Bado niko na wengine. Lakini ukikuja kuuliza mwalimu kama wazazi tunataka performance ya hii shule ini nini mbaya? Ni sisi ndiko na makosa ama ni nyinyi? Maramuorota makiuga ndakoretwo agĩkuruhania aciari mĩbango-inĩ ya kũgacĩrithia riri wa thukuru wa Mũguongo, ũndũ ũrĩa ona ũhotometie gĩkĩro kĩa mathomo. Toria kĩũria kĩgũtio na mũndũ wa gũtũcokeria ti kamati ya cukuru, ti mwarimũ, ti rĩu na tũkoretwo nginya tũgĩandĩka marũa ofici-inĩ cia gĩthomo kũrĩa Rũmuruti no gũtirĩ ũteithio tũrĩ tuona. Cukuru ĩno yagĩra ciana tũgũcokia gũkũ na ingĩ nĩ magũcoka gũkũ na nĩ kwagĩra. No imagine mwarimu agakwĩra wĩna kĩhoto gĩa kũruta mwana cukuru ĩno otoya cukuru ĩngĩ. Kĩnĩkĩo kĩhoto kĩa mwarimu mũnini makiaria marĩ na matũkũya. Aciari aya marenda mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ athamio, makiuga akoretwo akĩhahithia aciari arĩa maroria ciũria, gũkũ makiuga ona kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndĩkoretwo na uge. Mageria ma kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri ũyũ marĩ na abithaa wa gĩthomo mwena wa Laikipia ithũĩro matinagĩa na maciaro. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. O tũrĩ ndeto-inĩ cia gĩthomo nĩ atĩ o mwaka ũkĩambĩrĩria arĩa mendagia mathandũkũ ma gwĩkĩra nguo kahũa kao gakoragwo keruhĩte amu arutwo a form 1 makoragwo magĩthiĩ thukuru na no nginya o mũrutwo athiĩ na ithandũkũ rĩrĩa ekĩraga nguo ciake. No mwaka ũyũ magũthĩtwo igũtha inene kĩondo-inĩ kĩao gĩa baita amu mwaka ũyũ gũtirĩ na arutwo maraingĩra form 1 thutha wa mũtaratara wa gĩthomo gũcenjia na rĩu handũ ha arutwo gũthiĩ form 1 marathire grade ya 9. Njenga wa Wambui nĩ acerete imwe cia biacara-inĩ icio gũkũ Nairobi na harĩria riboti ĩno. Mweri wa Dithemba ũgĩthira na wa Januari ũkĩambĩrĩria, jua kali barabara-inĩ ya Jogoo nĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩkoragwo ĩihũire magana ma andũ mokĩte kũgũra mathandũkũ ma ciana ikĩingĩra form 1. No mwaka ũyũ marauga nĩ ũmwe wa mĩaka ĩrĩa magũthĩtwo igũtha inene amu gũtirĩ na ciana iraingĩra form 1. Tũngĩruta wĩra ũyũ kuma 1987 na mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ kawaida mweri wa Januari nĩ tũkoragwo tũkĩthondeka mathandũkũ maingĩ ona bucket cia gũthiĩ form 1 ciana iria irathiĩ form 1. Na rĩu mwaka ũyũ kwagĩte form 1 nĩ tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ arĩa tũtegemeaga kwendia indo icio ona tũmĩtaga boom, rĩu gũtirĩ na boom ya indo icio. Mathandũkũ matiragũrwo, gũtirĩ mbeca, rĩu tũikarĩte ũguo
ithaa tarire tukoragwo tukiendia mathanduku riu turageria kwendia indo ingi cia muthemba uyu ungi. Marauga matungitio maya mothe ni mutaratara mweru wa githomo kuri aria maragirirwo kuingira form 1 riu mathiete kirathi kia grade 9 kuma kuri mabati mathondekagwo murehi mabati muguri wa gutwe wira aturi na andu akwendia wandu othe ni ahutu no kwendia mathanduku kiendi mathanduku twendi thate at least ndio ni ukoragwo thondekete profit ya kuma ciringi ta 2,000 riu thaa ici ni turathirikana urathi wakora ringi ona sales ciethi ndurendia kindu ai tugikiira tene tukendia tugathi nyumba tene dai toikago nginya hwaini atikire mundu arona hoka ni mathabu ma baita hathara iria matungitio ni undu marauga matire mona ona thogora wa muturire wi iguru makihocia mwihoko wao mwaka ukite no riu no twetekerie uria kuri tondu riu ona tungikienda riu biashara tutingikeka ati no riu ndingikiinuka ni undu wa kiria form 1 riu turahope next year hihi ni tugagikorwo na biashara njega. Maya ni mamwe mama thanduku maria marabangite makorwo makigirwo ni arutwo ya makiingira form 1 na kuona mutaratara wa githomo riu ni urikitie gucenjia matire na wiki tiga gweterera na mwihoko ati ni gwikuyumiria aria megukorwo makigura magicoka thukuru metereire kimera kiao kingi mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV kuma barabara-ini ya Jogoo muciĩ munene wa Nairobi itagwo Jenga Wambui. Thengio muno Jenga wa Wambui. Riboti yo yaku niyo kwamba gutwihumuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa 3 mwiroreri ndugathie haraihu. Good. Neto shokereria. Wirutaniria wa cukuru wa Hillside Edarasha gukorwo uhingitie mendekithia mothe ma ministry ya githomo ni imwe cia itumi iria ihanitwo ni aciari thukuru-ini uyu gwetekera gucokia ciana ciao thini wa cukuru ino ona thengio wa mutino wa mwaki uria watuthukire thukuru-ini uyu mwaka muthiru. Mathomo macokereirie thukuru-ini uyu kwambiriria tamu ya mbere ya mwaka uyu mweru no thukuru uyu ndugukorwo na ruhonge rwa gukomwo ni arutwo thutha wa urugamiriri wa cukuru uyu kuiguithaniria mahinge na riu arutwo marithomaga na makainuka. Rucini wa iri itura-ini ria Kabati mwena wa Edarasha aciari umwe thutha wa uria ungi maumagaritie ciana ciao gucokereria githomo tamu ya mbere ya karenda ya githomo thukuru-ini wa Hillside uria uracokereria thutha wa tamu ndito ya gatatu mwaka muhituku kurumirira mwaki uria watuthukire nyumba-ini ya toro ya imwana na gucungiriria ikuũ 21. Ikinya ria thukuru uyu kuhingia mendekithia mothe ma ministry ya githomo thutha wa mwaki maria ni hamwe na kuhe thukuru uyu uthio mweru makioneka kuhe aciari mwihoko ati mwaka uyu ni gukorwo uri na ngurani. Cukuru ino twendete tondu nituonete maciaro maguo from hindi ya hingurirwo nituonete ciana nyingi igithie wega ona kuri ciana cia mbere cia cukuru ni ithiite nginya universities ona ikarikia so ni cukuru tukenagira. Mwene cukuru ni athondekete cukuru wega ni ekirite mitaratara iria thirikari yaugire uguo ithu tutirona kihingici gia kugithia turehe ciana cukuru akon ni cukuru ciana iria irakomaga ri nyingi ona cirehetwo day school bathi ni cirahota gukinyira ciana kuraihu. Aria marokete guku makiuga maumirira mega maria thukuru uyu turite wandikithitie na gukorwo thukuru uyu makuhiriirie ni imwe cia itumi iria itumite o gucokia ciana riri mathiete na mbere kuonia ngoro ciao igutha ria mwaka muhituku. Kisanga kiu giakorirwo kuo tutingiona tari undu tondu ucio ni mutino ota wa ngari koguo ciana ni tukurehe ona kuri nyingi muno iroka ona ni kuria marorio na nikumakadira maka no makiriire cukuru kundu kungi. Ruthingo ruru na ruria rurikitie kuhinga kuria kurari nyumba cia toro gugikindira itua ria thukuru uyu kuhinga ikiro kia gukomwo urugamiriri wa thukuru uyu ukira igoti tariki 20 mweri muhituku ati ni urikitie kwiyandikithia ta thukuru wa gutindwo. Na mwihoko uria ndinaguo mwaka uyu ni ati ciana citu no igucokereria na icokererie ciothe na twina mwihoko ati no tuguperform uria tuperformaga kario gatu kahetukaga na nitwahopu Ngai ari mwena witu tondu cukuru no agicokire na ithuĩ ta ciari no twahenda cukuru na ciana no cirawenda so nitukuhope the best na mwaka uyu mweru.
Gukiri uguo aciari guku ni moritie thukuru ukurekwo gwicokanĩria o kahora na niguo ciana ciao kwigwatĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabati Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa na ũrĩa ũratongoria batoni ya mawakiri arĩa maracirĩrĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye nĩ maregire gũthiĩ na mbere na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩa Makinde General Court bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda. O nĩ thutha wa wakiri Aaron Kizza gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 9 hatarĩ thitango ta ũrĩa Ikua wa Boshi aratarĩria. Thutha wa gwikinyia igongona-inĩ rĩa kũrugũria ibuku rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye ũrĩa wekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ anyitirwo mĩgwate na gũcokio bũrũri-inĩ wake na kũhingũrĩrwo thitango. Ũmũthĩ thutha wa mawakiri 32 gwikinyia igoti-inĩ meharĩirie gũcirĩra Besigye nĩ kumĩrire gĩcanjama thutha wa wakiri Aaron Kizza gũikio ngono arĩ igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 9 njera-inĩ hatarĩ kũhingũrĩrwo thitango, ũkĩrĩkana nĩ anyararire igoti. Kũrĩ ũguo mawakiri aya matongoretio nĩ wakiri Martha Karũa na meya Elias Lukwago wa bũrũri wa Uganda nĩ mamenereirie ndeto ĩno makĩrega gũtwarithia cira ũyũ na mbere, makiuga matigũthiĩ na mbere na cira ũyũ wakiri Aaron Kizza atarĩ mũrekererie, kuona arĩ na riboti cia bata ciĩgĩmainie na cira ũcio. Rĩu Kizza Besigye na mũteithĩrĩria wake Obed Litare magacokereria igoti-inĩ tarĩki 13 mweri ũyũ. Karũa ambĩte kumwo marũa ma kũmũhotithia kũrũgama ta wakiri wa mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro, no ĩndĩ rĩu nĩ ahetwo marũa macio nĩ thothaitĩ ya mawatho wa Uganda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Thengio mũno Ikua wa Boshi watũkua nginya watũkinya Nyandarua, na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku ma naihenya gwĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra arutani a thukuru cia natharĩ matirĩ rungu rwa arutani anene a thukuru cia mũthingi kũrĩa thukuru icio cia natharĩ ciakĩtwo. Maugĩte arutani acio mabatie gũkorwo rungu rwa abithaa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thirikari-inĩ cia kaunti, kuona mathomo ma natharĩ marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Simon Ngũrĩoka na Tia Handi ũtarĩrie ndeto ici wega cia gĩthomo Nyandarua. MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba augĩte nĩguo gĩthomo gĩa thukuru cia natharĩ kĩhande wega harĩ bata kũgĩa na mũbango ũrĩa cirĩakagwo ta ceceni cia kĩrĩu cirĩ nginyagia na mĩcuha ya arutwo na arutani a thukuru icio makoragwo merũgamĩrĩire handũ ha gũkorwo rungu rwa arutani nene a thukuru cia mũthingi kũrĩa thukuru cia natharĩ ciakĩtwo. Mwarimu wa primary arĩhagwo nĩ thirikari nene na nĩwe mũtongoragia, nake mwarimu wa ECD nĩ wa thirikari ya county government. He handũ hatathiaga wega, ugakora cia arimũ aitũ arĩa twandĩkĩte maikarĩirwo nĩ arimũ a primary head teachers. Agĩthiĩ gwĩka kaũndũ head teacher hau no wakwĩra na tiwe mũrĩhaga, tiwe mwandĩkĩte na tiwe mũrehete syllabus, kana tiwe andũ aitũ. Koguo ngĩenda kũkũria mheshimiwa governor with your minister tutigirire arimũ aitũ nĩ magĩa na separation of power. Nĩ ciugo cinyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa Gĩthabairĩ Mũikaiani ũrĩa ugĩte atĩ marĩ ta mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ magũkorwo makĩnyita mbaru mogarũrũku ma kĩwatho marĩa mangĩendekana nĩguo ũndũ ũcio ũkinyanĩre. CD citũ icenjio itegokwo irathi ciakwo cirĩ centers. Like ECD iko ni Center of Excellence ĩrũgamie na ĩkerwo mĩcuha na ĩkerwo maũndũ mothe mangĩkenia ciana citũ, na nĩgetha uge wa mwarimũ ũyũ wa ECD ũgakorwo nĩ ũraiguĩka tondũ wenda akoragwo primary school kana comprehensive, akoragwo ECD Center. Gavana Kĩarie Mbadirisha nĩ eranĩire kũrora ũndũ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo kĩa natharĩ gĩtinagĩa na mũhĩnga o wothe, gũkũ akĩũria aciari kũnyita itemi rĩao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa mbeca cia basarĩ ciaheanwo citinorĩra thĩ. Regulations tuone vile inafanya na tuone vile tunaweza enforce hiyo. And that is why
tunataka kuwasomesha, tunataka kuwapatia masomo. Ile masomo tutawapatia pale, hatutawapatia ile masomo ya 1+1 peke yake ama ile ya syllabus yenu. Tutakuwa tunawapatia mambo ya accounting kidogo, human resource management kidogo. Tutawapatia knowledge so that now tukikupatia hiyo shule to manage, you'll be able to be very comfortable. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Minista mwerũ wa mathako Salim Mvurya nĩiyũkĩtie wabici ya ũtongoria wa ministry ya mathako ũmũthĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ minista wa tene wa mathako Kipchumba Murkomen. Rĩu minista Mvurya akĩranĩra gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa minista Murkomen arambĩkĩte wa gũkũria mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Therefore, as I take over, I want to thank the PS and the senior team, and also to congratulate my colleague Murkomen, and also Ababu Namwamba, who was here before, because of the solid foundation and the progressive momentum that they have put in this ministry. And as I take over, I want to say that I will work with all of you in your different portfolios. There are many briefcase federations in the country, and I say so with a lot of confidence. Many briefcase federations that do not have legitimacy, that are one-man show, that are used for people to make money for themselves and deny the youth of Kenya opportunities for sports. As a former governor, you understand what politics is, and for you, you will need to wear your other political helmet. Thank you. Aho niho tugutiriha mohoro maya mainoro thaa ithatũ mwiroreri ndugathie haraihu ngicokereria gukorwo mwena uria ungi wa studio kuria tukorwo na governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata tukirora cia ũkũria wa matura ndugathie haraihu.